Elder David Kigomo. Oh yes. Bora ta gotuko we maguru. Na ndwe goikaraga by the way mukirangagia nacio. Akimoria marairi atia maikairi atia matinda atia. Arageria tu okuputa closer te we are supposed to be talking. Yes. Na kujuliana hali. Ndio na ciana ciaku ciana nene ha. To ginya makoro ati no mari kuhurira. Ona mahurire. Na no mahurire. Umoria marairi atia matinda atia. Yes. Tuturona na gati ciana ciaku ateitie kuti exactly. Yes. Mahoriro nawe. Ogo we na kindu gitagwo ya time ri. Call them. Yes. Original rigi by the way ni ukoraga mundu Cornelia riri. Na ikoro imwaki makiria. No ko ni maroka rigi magaitu surprise. Yes. Ni. Yaroka tariwo ko ni station na iria ciaku mathoma mayuka ku tauni. Wa icoko wa ikora yuka gucerwa gakorona ena midira ya rurimi. Ane moiretu. Ke giaku. Itoreto giarime. Ana midira. Na kauguzera. Oguzera ndadara kwirite. Yona kana izizia matu. Yes. Ni aguka. Na ndwe to ginya kuhurire akwire ati baba ati nirenda gutura matu. Asa. Ndagikwira. No amaturi wa matu kaigi na kaigi matirigaga. Kumotene. Na kuki hau ndore au ojire nyina bro uyu uri. Uyu. Tirira. Ikinyari wa arorete. Ni muturi wa. Wazinu ajuire. Atura matazi na ajuire. Uyu. And then you're a boy, oh boy. Yes. Give us the body. Yes. And it happened. And agakora wa muria ne kekiru akura nothing. Ukamuria na riu ina aruri mitura gwatea. Kama hota isi ke kawaida. Urathiaga ugaturu ugathambia kanwa. Kanera rurimi ugathecwo. Ukamuria rateithia naki. He is a man. Hakuna si just for nikujibamba tu. Ni urembo. Nikujibamba tu dad. Imagine mwanangu kumireire na midra yake. Ya rurimi. Na ni you a boy. Yes. We haro kirite na hido ni akwira ati naka I'm coming. Nakuja. Nitakuja. Nakuja. This Saturday I'm coming. Nakuja home. Na wakiwa athejerwo guku. Oka kugeithia ri. Okona rurimi na bid. Atuma kanwa kone na chuma. Okamwari uona kuone atia. Hakuna gani sasa nini baya? Hakuna. Yanda naona ile big deal. Sasa. Ndio wiki ati ari. Tire ndio ndogeka. Tondu riu no igona ne umire kwa kutoni yambiririe gwithukumira ni athiereire. Na twajavania nake ngahurira wakava. Ona mundu turaira nake nike mundu kiria gia katai. Ndio kana gukeika kiahikire. Sasa wani na keyo iria midira mato na nginya rurimi. Kera midira rurimi. Na goko inioro-ini. Ati andu githai na chuma. Maturaga magatura haha iguru. Ena meto. Haha ritho-ini. Na ria kumbe ni wiki atia. Atari uhorere. We irorere ngari igithii. Tondu ngika. Tondu wendara na big deal. Atarakiona. Na that is nothing. Yes. Atiri urati munene hau. Asa. Na amuria what was the meaning? Ona kadari. Dari. Simo tu sini kujibamba tu. Dari ginya. Maũndũ matũmaga aciari ũgona mũciari ũcio akane atiga gwamba gũthiĩ kanitha. Bita kũrigwo. Na nĩguo amũrerete wega akamũrerera kanitha-inĩ. Ihinda rĩrĩ tu moranwo rĩa arĩkia college. Athiĩ gwetha wĩra kana ona kawĩra. Hau moranĩrwo tu mĩeri ĩyo ĩigana ũna. Na akombora. Akombora thiĩ ekomborera handũ. Agĩũka rĩ. Aroka ena chuma kanua. Kamuria sana. Hii nayo ni ya nini iko kwa mdomo? Akwa ni akujibamba tu. Mundu kwete kumwira ate. Sasa inakusaidia la nini? Hakuna. Si akusaidia kitu. Okamuria kuna ingine uko nayo. Asini hizi tu za hapa kwa masikio tu na hata hapa nimetoboa ni vile sijaweka leo. Manioro-ini. Manioro. Ai moro ugo. Ni. Wenda wakaburieri.
Mogai Gabriel Mogai Kemiti Muthuri wa kanitha yoko mogutiga ucoka makomane ruri mwathani atiriri mwathani na ciana ici ciakwa nduraga kundengeraga ri kai oracirekirie orariku oracirekirie magiko na mona gukumirira kumirira bathiro ni matareka aca ithe ndiakurie ndakurehe muhiki wirigite uthie gutwara muthuku ari mukuru muno na guku kwao yes acoka imara agikua brother ciake ikiona kaba uguo muthuku ciarakua ari mukuru muno jadi witũ mũndũ mũkũrũ ĩrũgũra tondũ mũndũ arauma nakũu agoka na iũndũ there isn't much you can do na ũmenya rĩu hau nĩho rĩ ona wareherwo ũreke ngwĩra na ũreheirwo mũthũngũ ta ũcio nĩ mwarĩguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka mũcokanie na hau nyũmba na mũtumia na maica nĩ make nĩ ũkũmwĩra nĩ ũkũmũte ona rakana agakwĩra atĩ ti approval kwendaga niĩ ngũkaga tu o mũmenye oke amũgeithie no ti approval atĩ kana nĩ mũkũrũ kana ti mũkũrũ it's neither here nor there nake wamirira mwoka nĩrĩa agakũria karĩ ũyũ tũrĩte na wĩithe ama ni achange kuja huku basi utaki kuniona kama nimeweka hizo wewe buda saa zingine hata mimi wanda kwani uko namna gani sasa unapiga kelele ya blings, unapiga kelele sijui ya hizi nini. What's your problem? Bode ni yangu. Akwira ugo niweke ati ari. Na akwira agitika uyu ka ukugeithia ndugake muonage hana uguo. Wakuma baba tutikuga uguo. Tutikugite uguo. We ukaga. Rugo mucoke mume aho gutwike ati kwina magongona ma magicemanagio ina ni muragithie yes na mwina ke hau twamuona kuu tukambia gukunyana ai ore no agahikire ajo ake gwire ore no ake ai aratetia ngai ara ko mu stress urahoya gutikage igongona mugitamane nyua andu ati mugutungana tondu riu ri mwagithira kuria nake mamu wanyu ri na nduwe cuwe ri ukaigua boria hapa mugai negi atiri media wekera rurimi wambaga kuruta ukaria ndutigagira ndukamerie ndia ndukameria no ajika muiritu bio kaikire ezozo wao wena we hau mari urari gukumwira ukimurutia ko ukumwira ati ari wire mama ari mamu wanyu ukumwira ati ona baba anyu akigwitana hau thutha ukimwira ati kira niki ndona amuruguo kama yani arokiria hano uguo ndirakiuga ni ngugika atia na mwire ni ti wakwa ndo turite wake yo mwire atia ucio ni ahita nai ucio ni ahingisa na angikorwo riu agutura rurimi kana noi atire na uru iho aza no ndo wa kashari yes na unduire bitu ucio yes wa mundume ukorwo ati ena midra ginya cia rurimi ti unduire bitu asa na ono amenya rimu maundu mathiete tondu rongira na gukuja manja wa bururi it is happening and that's exactly what people are doing yes nego kovia riu marakovia riu akovetie ono ngimurio murie ra muguna nake gutire onake ndoi ni yake ngara riu magithiaga extreme magagithie magakome ni mathire riu extreme ginya mitugo ri riu ikaro kiharirie tondu mundu nake ri urarera ri we toigiria atiriri ndagicuka ki mai aikarire ki iga okora ngai tu akororere ciana icio atiriri gwikira mbindi ati kuga ti murore acha ndigero na rurimi ruru raturwo ni rwa ngai ti rwaku we
tiro aku nego sonorithia muno egirite kijana ya kofe na ya kofe ile isakwa ukona kirita miena eri na ya kofe na matuna gutiri handu atatulite matu na akawa ante ni aroka aroka no go kya mutice yes agatiga mamu awe murwaru akiuma ku atiga ganjire murwaru stress wera era ukimiro dio kanyu ya munga yokira nina ndariaga nginya irio wega ni cukari wa baterire agitatagia ngai wanje kamucugeria ka baterire atakiri undu moru hau atire na atiri undu munene no ningi na kure urerete mwana waku acoka kamona kumireire uguo ndogeka no ndirakora ngora ndikikara nayo ni no gucomoka enjete gacoi karia karuru kega ndinyuire ni watindanira ni ona mutumia hau mutumia waku nake ni arekire kuria wa muragia ri gitumi ni kiaga kwiraga ni undu wa wenda ona kenda ramenya uri araigwa mwiri ucio wake no acoka mathabu make ni mamurio ni murio uri aronia murio kite hana muhiki ra ni ukamwira egukua mutige na ndekumutika acenjetie ndekumutika acenjetie onake ni okire ajue kawaidie kiatia anine ucungu ngoro safi basi mitambo-ini ya kameme kau kamwigi nigetwo Man Simon ina nigetwo Kateto Kihomoka